Arĩmi a makadamia bũrũri-inĩ rĩu no macokererwo nĩ mwĩhoko wa kwarahũka kwa ũrĩmi ũcio rĩngĩ thutha wa gũkorwo ũtebebete makĩria ma ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ihinda rĩrĩ mathogora ma makadamia nĩ mambatĩrĩte ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhe arĩmi mwĩhoko ũrĩmi-inĩ ũyũ. Itũũra-inĩ rĩa Gathirũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo tũracemania na Macharia Mwaũra hamwe na arĩmi angĩ Kĩhĩri makĩũngania makadamia mũgũnda-inĩ mũmera ũrĩa mararorete kũmunya kumana na gũthũka gwa thogora waguo ĩndĩ rĩu nĩ mambĩtie kũũramata thutha wa riri waguo gũcokereria. Last year makadamia to gũte tũrateaga no mwaka ũyũ nĩ ũcenjacenjetie hanini tondũ rĩu nĩ tũkinyĩire ciringi 85 thaa ici, no kĩmera kĩhetũku tũrendagia ciringi 30, ciringi 40, no korwo no gũthiĩ kwambatĩte ũguo no tũigue ta tũrateithĩka hanini. Arĩmi matarĩirie harĩ bata thirikari gũka na mawatho marĩa mekũguna mũrĩmi handũ ha kũmahinyĩrĩria magĩtarĩria kweherio kwa watho ũrĩa wagirĩtie makadamia kwendagio matarĩ makonyore nĩ ũmatũngĩtie hathara nene na gũtũma amwe ao gũtiganĩria ũrĩmi ũcio. Hoe thirikari maũndũ marĩa ĩkĩrĩte maritũ nĩ ũndũ wa makadamia ĩgũithagũithie hanini na nĩgetha ithuĩ tũrĩ arĩmi tũhote kuona kanyamũ kangĩtũteithia. Na kuona thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩra arĩmi gũkinyanĩria marĩhi ma magetha mao rungu rwa mũtaratara wa GMR, arĩmi matarĩirie harĩ bata mũtaratara ũyũ ũkinyanĩrio na ihenya nĩguo maikarage makĩmenyaga gwĩtungumania kwao gũtinorĩra thĩ. Hĩrĩa ĩngĩ nĩ twarĩrĩte mũno no raundi ĩno rĩ ti kũru mũno ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩraiga ngandani ĩrakinya 100 ũguo no twetereire ngandani ĩno rĩ no ĩgwĩka atĩa. Arĩmi aya oho nĩ mathiĩte na mbere na gũthingata thirikari kwehereria endia mĩhĩnga kĩhĩri ĩrĩa ĩkoretwo ĩgathĩkĩirwo thũgũrĩ ya makadamia na kũritũhĩria arĩmi mĩtũrĩre na kũmatiga tha-inĩ cia mburũka iria itakoretwo na tha na arĩmi. Mburũka nĩ aratũtwarĩrĩire handũ kona-inĩ biũ no rĩu tũgũgĩka atĩa tondũ rĩu rĩ mburũka nĩ okire nĩ nĩ aragũra ũndũ mũna na nĩ wathiĩ ũkaigua mburũka akwĩra atĩrĩrĩ ngandania ndĩragũra 80 wathiĩ harĩa ngorongo rĩ ngandania aragũra 80 ũgakĩona atĩ kaba ũgĩke atĩa ũkĩmũnengere. Ũguo mburũka mburũka niĩ ndigwĩciria hĩndĩ ĩgathira bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũmenyerere mũno ũhoro wa makadamia tondũ ta rĩu ithuĩ arĩmi tũtirĩ handũ hangĩ tũkoretwo tũrorete igũrũ tondũ rĩu ngandania ciathira ciana itigũgĩthoma tondũ nĩho tũrorete igũrũ. Ngĩenda thirikari ĩthondeke kĩndũ gĩtagwo minimum return, mbei ĩrũgame mbei ĩtegũtinda ĩkĩeherio. Kuma itũũra-inĩ rĩa Gathirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.